President Dagitari William Ruto ni atongoririe mambura ma 59 kiharo-ini kia Nyayo, mambura maria bururi ukungũyagĩra o mwaka kumariria bururi werũgamirie no gĩkũra kuma kũrĩ wathani wa Nyakeru. Ũmũthĩ arĩ mambura ma kerĩ ma gĩbũrũri President Ruto gũtongoria kumariria yũkirie wathani. Kwa wale ambao wangependa kwa Kiingereza ni connect, inspire, connect. President Ruto ekinyirie kiharo-ini kia Nyayo thaa 4 cia rũcinĩ na ambĩrĩria gũthiũrũrũka kiharo akĩgeithia makiri ma Kenya arĩa megwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya kũrĩa mamwamũkĩrire na ndũhiũ, aingĩ ao makuĩte bendera ya bũrũri. Igongona rĩa mambura ma ũmũthĩ riuma na ngũrani nini na mambura ma hau kabere, kuona atungatĩri a mbirarũ nĩ makuruhanirio mahoya-inĩ marĩa mahoyagwo mambura-inĩ maya, ũndũ ũrĩa uma wa mwanya kuona maita maingĩ mahoyagwo nĩ mũtungatĩri wa ndini ya Gĩkristo, ndini ya Gĩithĩramu hamwe na athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte. Maithoria ate nĩceregeri tagautini. Mambura ma ũmũthĩ mauma na mwagoma ma mbirarũ ikĩonania wũigĩrĩrĩki wao wa kũgitĩra bũrũri kũgerera ndege cia mwanya iria ihũthĩkaga. Gĩkundi kĩa mbere kiuma ndege mũthemba wa Tucano. Gĩkundi gĩa kerĩ arĩ ndege cia haro mũthemba wa F5 ikĩonania ũgitĩri wa bũrũri. Nakĩo gĩkundi gĩa gatatũ arĩ ndege mũthemba wa Puma ĩrĩa gũkuĩte gĩbandĩko kĩandĩkĩtwo Hongera Kenya 859. Tujipe makofi wa Kenya tafadhali. Oho no gũkũharĩrĩirio mahenya ma mwanya marĩa mauma ma kamũtĩ magĩkuruhania mũteng'eri Fred Omanyala. Gĩkundi gĩathondekia tabarĩra itiganĩte nenda-inĩ ta Terence Awinja, MC Tricky na Jogosh gatagatĩ kangĩ, kũrĩa macanjamũrire mũingĩ na njĩra ya mwanya ihenya-inĩ rĩrĩ. Jogosh agĩthekia andũ makĩria nĩ kũhanyũkĩra kĩharo gatagatĩ atekũrũmĩrĩra kũrĩa abatiĩ gũteng'erera. Na mũthia mũingĩ wa canjamũrwo nĩ gĩkundi kĩa atumia 1,000 arĩa mekumĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gĩkundi kĩngĩ kĩa aini kuma Baringo na oho aini kuma ndũrĩrĩ itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.